Nindamugeithia muno andu a Ngai kwa ritwa njitagwo Mwangi wa Gicera ngikurehera rwiga rwa mana kuma maandiko-ini ma Ngai. Umuthi ndirenda kwaria uhoro wa riri, tiga kundiganiria. Muturire ni ukoragwo na maundu maingi muno tutangihota kumamenya. Ni ukoragwo na maundu maingi muno mathiaga mugaru wa maundu maria tureciririria. Uroraga mundu muthenya wa umuthi ni undu wa giti kiria aikarire kia unene, kana wira uria araruta, kana uria na hinya ukenda kwiyendithiriria kuri we. Tukamenaniria andu aria matari na hinya. Mundu ni murwaru, ena thina, ndari na mbeca. Urora mundu kona tari muti mumukarigwo uyu angindeithia atia. No ndira gukwira ati muthenya wa umuthi tiga kundeaniria. Maandiko maigaga atiri uhoro wa Mwathani Jesu ati ni ihiga riria riaregirwo ni yaki. Okire andu makimurora makiriguru uyu nake ri angiuma ki, angituteithia atia, na twina nene guku na ni maremetwo ni gututeithia makimuteaniria. No uria maregire maandiko makaiga niwe Ngai atuire ihiga ria koine. Nura menereria muthenya wa umuthi, nura uguo kamutharau ukarigwa ngiguteithia atia. Ngai ni agaroranagia metha. Tiga kumena to ni urarigwo ungindia ki kana ni ki ingiuma. Ni kuri Ngai ugaroranagia maundu. Andu oramena muthenya wa umuthi magatuika aguguteithia. Ngai aguteithie nigetha utuike wa kuhimbiria andu aria arakurehere muthenya wa umuthi. Ngai akurathime.